Thabarĩ ĩno ya makĩria ma kilomita 700 rũgongo rwa bũrũri ĩratũkinyia kaunti-inĩ ya Turkana, kambĩ-inĩ ya ithamĩro ya Kakuma, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Aingĩ a ethari ngũĩ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ĩno nĩ moranirwo na andũ ao kũrũmĩrĩra ihuhũkanio iria ciamakorire mabũrũri-inĩ ma kwao, ũndũ ũrĩa maita maingĩ ũtũmaga maikare marĩ na meciria maingĩ megiĩ kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Nĩkuo ndĩracemania na Omar Edam Yusuf kuma itũra rĩa Darfur bũrũri-inĩ wa Sudan. Ekorire bũrũri-inĩ wa Kenya akĩũrĩra mbara bũrũri-inĩ wa kwao mwaka wa 2014. Ũthiũ wake ũronania arĩ na ruo rũnene na ngenda kũmenya gĩtũmi. Kunanĩra njung'wa nake akandarĩria ũrĩa moranirwo na bamĩrĩ yake, ũndũ ũrĩa ũrarurumũkia ruo ngoro-inĩ yake. Nilikuwa vita mbaya sana, yani huko wakati naanza, yani ukiingia kijiji ama mahali yote hawa hakuna najua mama baba mtoto yote na kuua tu. Wendo wa kwenda kuona bamĩrĩ yake rĩngĩ nĩkĩo gĩacũngĩrĩire we gwĩkora ofici-inĩ ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune na mwaka wa 2021 thabarĩ yake ya gwetha bamĩrĩ yake ĩkĩanjia. Usiku hawa amekuja na round ma kijiji yote, ndio maana kila mtu ukianza kutoka na shoot tu, ndio maana kila mtu ukiamuka naenda site yake, sijui kama na kufa ama bado hai. Ende gũkinyagia rĩu ndaigana gũcemania ona kwaranĩria na bamĩrĩ yake, na rĩu mwĩhoko wake ũrĩ cianda-inĩ cia kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ya mũtharaba mũtune ICRC arĩa maramũteithĩrĩria gwetha bamĩrĩ yake. Nashukuru pia Red Cross na UN na hudumia mimi na tafuta familia yangu mpaka napata, kama hajapata bado naongojea wakati ya yote, labda ukipatikana pia nashukuru. Mwĩhoko wake nĩ atĩ harĩ mũthenya ũrĩkia macemania ũthiũ gwa ũthiũ na andũ ao na arĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya. Kuna imani siku moja kama familia hiyo iko hai itapatikana tu inshallah. Ende gĩcagi-inĩ gĩa Kakuma tu, wĩrutĩri wa kamĩtĩ ya ICRC nĩ ũtũmĩte ngoro ya Consolata na ũrĩa ti rĩtwa rĩake kũgĩa na gĩkeno thutha wa kuonithanio na bamĩrĩ yake arĩa monekanire bũrũri-inĩ wa DRC Congo. Kupata familia yako unafurahi sana juu pale utakuwa na stress ya kwanza, utakuwa ukiasiliana nao, unasikia habari ya nyumbani iko aje, utakaa tu kama uko karibu nao, hata kama wako mbali, lakini utajisikia mzuri sana, unajua niko karibu tu nao, hata kama wako mbali, lakini utajua niko tu karibu na ndugu zangu. Aroiga wĩrutĩri wa kamĩtĩ ya ICRC rungu rwa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo wacokirie thayũ ngoro-inĩ yake. Hapo nikaandika sasa barua, kuandika barua ikaenda ikakaa kabisa kama miezi 4 miezi 3, hakuna kurudisha majibu. Sasa venye ilikaa hivyo nikasema labda ndugu zangu labda walikufa ama labda kitu ili happen kwao. Kurudia baadaye ya miezi 4 nikaona huyu dada anafanya kazi na Red Cross akarudi. Kurudi akaniletea majibu eti ndugu zako walijibu. Nikazani kama ananidanganya tu. Kunionesha nikafurahi sana. Kũringana na kamĩtĩ ya ICRC, makĩria ma bamĩrĩ 10,000 nĩcionithanĩtio mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte no nginya ũgũthiĩ na mbere harĩ itanya rĩa gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio. We would do anything to support in finding wherever missing persons are, whether they are alive or dead. Kamĩtĩ ĩno ĩhũthagĩra njĩra mwanya mwanya arĩ hamwe na nenda cia ũkinyanĩria kuonithania ona kwaranĩria kwa athami aya na bamĩrĩ ciao. Kambĩ ya ithamĩro ya Kakuma ĩrĩ na makĩria ya athami 300,000 kuma mabũrũri matiganĩte arĩ hamwe na bũrũri wa DRC Congo, Somalia, Burundi na South Sudan, no ĩndĩ marĩ na kĩronda ngoro-inĩ kumana na gũtigithanio na kweherio kwa andũ ao kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa mamagũmĩire mabũrũri ma kwao. Rĩu makĩhoka kamĩtĩ ya kĩmabũrũri ya ICRC na ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa mũtharaba mũtune kũmethera ona kũmonithania na andũ ao gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kakuma.